yake maina ni awa kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a ngatho cia mwanya ni tondu wawe warahukite we mitambo-ini tukorwo tugigitirithania thiini wa ikerekarire tugukorwo twina Faris Jane rucini rwa umuthe niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikerekarire nawe mwena ucio ndukinjaririe nigetha ngigutambure we no kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, andumiriri ni nigire munyanya igire na kwitukira thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo nitukiaraniria mwari wa ngethe Agnes Nonsizi no mwaririe ronake thiini wa Facebook na nigetha ukorwo ugigitia request ya rwimbo ruri ruothe ugikorwo ukorwo githakirwo thiini wa mahinda matakire kuraihu ni tondu ni eguka haha agitutongorie uhoro wigie mwinyogondere o mundu na kiheo giake kabisa. Lekenya ndore andu eri atatu inyu mukiera hukite wihike haria thiini wa Facebook na kana kuria thiini wa Twitter na nigetha tukorwo tugikiaraniria tugaga ni kwenda no tigugitua cira na tugakiuga ati gwitema na miario tigugitema na ruiyo kana na vanga koguo wihike kuria thiini wa mitambo-ini ya ukinyaniria nigetha tukorwo tugikiaraniria we wi mitambo-ini twire kwanyu kuhana atia kana kwebura kana gutire kwaganike hii uguo niguo tugukorwo tugikiurania rucini ruru rwa umuthe na nguraga mundu mwe igithiagirwo gutuka na ndirona twi live haria Kameme TV kana kure thiini wa Facebook ndona twi live nyambiririe na gwitambura andu eri atatu herenya kiandaro iga kama kawa kama dawa mitambo-ini sana Charles Liwa Shamata aroiga ratwirorere kuria Aberdare sub county. Thank you Titus Nyajui uroiga wi kuria Bahrain norakiuga wi mitambo-ini sana sana. Thank you muno makiria muruetu irogo J Jason aroiga mitambo-ini matua defo ni matu kana ni matu ugwicea ni matu mitambo-ini muroro nake Charity Jerry kama kawa Maua Town nami nashukuru sana ngakiuga ni wega muno makiria tugethii na mbere gukenyitana rucini rwa umuthe na nigetha tukorwo tugikigario na maria marathii na mbere na gukihanika gikonyo wa thoko ya Kayole aroiga morning Maina Kihumo pamoja sana kwa mitambo asante sana. Martin Karugo akagwathi aroiga ndimwarahurira ikari agakuyu kagwathi na mugumo-ini matongoretio ni mwarimu wa Manga na mwarimu Koge kuria Bogo-ini acio ni mwaria makiarahukite kawaru mitambo-ini yothe kama musenangu pamoja sana hapa Kagera Muiria Kia Mwangi Division Gatodo South. Thank you muno makiria ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo mukiarahukite. James Dwati kuria Muthithi thank you muno Kameme, yes from Muthithi watching na mimi nashukuru sana popote pale ulipo ni gwiraga ndiago nducio na njira ya uhuthu reke tũtũranie na Faris Jane nigetha nake tukimenye uria marathii na mbere na kwigariura kuria na tumenye kana no maragithoma kana ni marugire bambe mathie maandamano. Karibu sana. Thank you so yes kwero watia rucini Gutie na uri. Thank you. Good morning. Morning to you. Kwero watia. Guku no thumbe na ruhuho Very good. nonga haria wacomoka na ni kuria ndauma ri gwi thayo biu na ndakitumwo nginya na ngeithi kuma kuria gwitu Juja wai turari kuo ndu wa thukuru uria witagwo JKUAT. Okay. Turagithiete kwaraniria na wa members na marandu mana ngeithi nyingi muno na njui ni meroreire nikiona twagiuka o kiroko giki nikio tugithurime magatheti turore maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi. Yes. Rago kagunyo karia gokiritene kanyoni karia gokiritene niko karia kigunyo no guthiko ici kuratuika kanyoni karia kena connections karara na kigunyo gugetheraruka ene gikigio kirire kanyoni gaka gokirite gatirona kindu ni tondu irena connection ira irenyiteire atiriri ni bururi ugikura ni bururi urakura na tugukihoka tutigokikinya kana okore tukinyite hau ndeto yo ni gukorwo ikininwo nigetha makorwo na opportunity ciganaine nema yeah. Thank you. Like tobe tugire thiini wa ngatheti-ini cia nigetha tukimenye maya mekireirwo uritu na nyambe ndambure mururetwo Dr. Hook ni macambiki maitu maria matakomaga Dr. Hook ndimo iguaga kuma tene koguo na ni ndimugeithie Dr. Hook
Dr. Huku ndemuonaga na riria twikuria mitandaoni kabisa ona ni fan wa kwirorera kiroko ni muthuri wa bata sure ona mundu kwara ukathi na cara tutirithanie nginya thainya cia rucini ni kwirutira kunene ni kwirutira koguo Dr. Huku riga morning mine twi hamwe muno Kikuyu geithia shabiki Kameme PK wa Kimede no mwire rucio twi hamwe muno hiki-ini wao kanitha-ini wa KG Kimede. Oh yes, na acio ni methuriraga kindu kia bugoro makiria ni ndodo ucio reke tobe tugira thini wa gatheti-ini na iwe ya gikodi na gutambura tugukunyarara ni mahinda mwana wa Gatia thengio muno makiria good morning team Rikiratha na Ivasha twi hamwe muno mitambo-ini twist gororo mwea gathigiriri present sana matua defo de mitambo-ini ndorete mugunda asanta sana no ginya andu mathie magakihande muraya muhunjia ekuria mwena wa Nairuti ya mitambo-ini Pastor Paul wa free area aroiga together Nakuru City na together ya gwiraga okay asanta sana ni wega muno makiria Chelsea Jerry Oringe na tugithi na mbere mwana wa Nguku mwangi wa Nguku good mornings gatho cia mwanya reke tugire thini wa gatheti-ini citu rucini rwa umuthi mwe kwa imwe na nigetha tukorwo tugikimurika maria mekirirwo uritu thini wa njuki mugairwa tukwambiriria na gatheti ya People Daily na tukwambiriria mwe kwa imwe na karatathi ka mbere ndeto iria igekireire uritu na njira ndaya ni ciigie kwihitithio kwa ma-CS ndeto iria irakorirwo igitabanio na ihenya mituki muthenya wa ira na gatheti iroiga atiriri ni race against judge ni kuguthuka na ihenya muno makiria nigetha William Ruto ndagakerio nganya ni kindu gigwitwo acirithania na gatheti niroiga ati President William Ruto niarari na rivoti cia ati igoti niri kurugamia kwihitithio kwa ma-CS na uguo no nginya ngirakorirwo akihikana na ihinda kana agitengerania na mahinda na nigetha akorwo agikihitithia kana ma-CS acio makorwo makihitithio igoti ritanarugamia ndeto iyo imwe kwa imwe karatathi ka namba 4 ndeto ino ni tambũrũkĩtio na njĩra ndaya makiria igũrũ rĩgiĩ marĩa maragĩthire na mbere na tugatarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ma-CS aya marakorirwo magĩũkĩra tene rĩa ngware itarĩ rĩa marateaga nyina marakĩerekera nginya kũrĩa thĩinĩ wa State House na nigetha makorwo magĩkĩhĩtithio thutha wa speaker wa bunge ya bũrũri gũkorwo agĩgĩcokia marĩtwa macio kwĩ president na kuga matire na watho uguo wa kunyabara kana guthuthuria uguo no mathie na mbere na kwihitithio riria speaker araugire ndari na kiriari matire na jurisdiction ya kwihitithia ya guthuthuria andu aya ri ndanauga mehitithio ni tondu these are public officers minor na every public officer no nginya thũrimwo nikio kurio atiriri maina gathuti kau wikirite ri wagurire atia na wina tuigana nikio miaka 5 ingigathira ri tungigakuria kiurie tondu umenya ikombe nitwakunengera cabi na kungikaga mbembe ri no nginya turie o mundu uria wina cabi tumurie ha niki gwathi na mbere na riria andu aya mataguthuthurio nie ngona hena a very big danger ahead ni tondu these are now andu aria magiriire guikara thiini wa ofisi cia muingi na riria mataguthuthurio ni parliament tondu niyo tukihete rutha that is the indirect democracy tondu umenye aya ni andu maraturutira wira koguo tuhete parliament rutha rwa gututhuthuria andu acio riu riria speaker Wetangula aragicokirie marua ri maundu maya maragiriire maroranu muno na then koretwo na uproar ni undu wa the 50 CS tondu ni aingi muno na ungirora nginya bia iria magukorwo magitumira in 1 year it's around 451 million riu kuma the Public Service Commission ya suggested makorwo mari andu 23 no ukirora the president ni arathire over appoint andu angi 27 ugakiona uyu ni murigo munene muno ugukorwo kigirirwo mu Kenya na ngwiciria nikio nginya parliament itangirendire kuhutania na uhoro uyu ni tondu the moment this happens nitwa mekira tawatho ati riu nitwetikira maundu macio na niwe ni urakimenya riria andu mararara mena ngaragu na andu no kwandikwo marandikwo mawira through murango wa thutha na you can actually even see it tondu
I don't see why if you are doing something legal mundu akinye guthie ati kwihitithio 5:30 5:30 akiri utuku na twaninire maundu macio na maundu ma kivuitu kuma kivuitu ehitithia mundu utuku na gukie bururi uyu ukienda kuhia so reke twike maundu utherine tondu bururi uyu ni witu ithuothe so ni kanyoni kana thoro kena connection gwijiria ne okanyoni kau kena connection tondu ndirokerire kiroko ndirona andu makihitithio no kurari na cira uratwaritwo igoti-ini cira ucio uragiriire guthikiririo thaa 3 by the time judge wa high court justice Odungi arakinyaga igoti-ini maundu macio marari mathiru arakinyire apresentirwo case uguo arauga riu uyu ri uyu ni undu muhetuke ni ihinda tondu andu ni magicweirwo araigua andu makirwo ni president mutire iguru wa watho murutire ya Kenya wira na njira ria yagirire no wona riu na maundu macio ri maratwarirwo ri tugakiuria kana noma kana me iguru wa watho kana matire iguru wa watho but anyway they have been sworn in we are going to look forward gukirora tuone the impact ile magukorwo makimake but maikare makimenyaga that na the government ikare kimenyaga that mukenya uria wiko uria thi ti mukenu na hanini because riria tugucagura 50 CAS na giturwa gikio na angikorwo maina nie ne njukaga angikorwo we really need this seat leke iturwa ici ihewo a youth aria turamenta rucio gutongoria bururi uyu there is no need appoint a former governor a former CS appoint ati atuike CAS there is no need that person has already shown case their leadership skills leke tunengere andu angi imwana icio cirari campaign-ini ri kone cio maraheire ri ona ndiciria kungire na approve eyo because this should be now be like a breeding zone ya guteithiriria those youthful leaders to sharpen their skills but then again Kidero is in the list. Gavana wa mbere wa Nairobi. Setiria nio yukanaga igoti riria inene muno. Exactly. Actually gwicea ne nuthia igoti ya tungana yoko bururi-ini. Eni. Ungitara ati kuria guturehagira mbia nyingi hena Kamukunji hena kuria Bama na hena Isili that ati mundu ucio once ari governor wa kundu ta guku uguo na niwe ati turenda ati kumuhe CAS ndurona hau ni twamunyihia muno kwaria ma ni twamunyihia muno eni aya otoguruiga ati irari ni tikana uria igongona ria twarithirio na ihenya muno makiria ni ati andu aya 50 mareritwo by thaa 11:30 makorwo meikarite mekuria State House. Imagine. Na ni igongona riria korirwo rigitongorio ni Chief Justice kana niwe ni urari nyabaraga Chief Justice Martha Koome. Riu kirigwa ati thimu irahuragwo tuko cirahurirwo tuko tondu ungiririkana marua maria maumire ira kurari Thursday marua macio maumire Wednesday hwaini na the spokesman wa State House akianirira akiuga ni ma receive marua kuma gwe speaker auga ndangihota guthurima andu acio tondu ndari na jurisdiction because ungiririkana giki tigete nginya kithe-ini wa our constitution na to even make matters worse ni ati nginya riria Public Service Commission ira recommendire andu 23 makorwo tu no mako appoint was CSs. The president went over and appointed 27 more people. Over. Riu ukona ona ginya parliament yona ni kwenda guikara haraihu na maundu macio ni tondu tumahete rutha ruria tumahete rwa guthondeka watho matingikorwo nio mararuteithiriria kuna watho so ugakiona hau hena ga problem kidogo and ginya uri igongona riri riratabanirio ati mundu probably some of these people marokirire thaa kenda kuhura thuti bathi na kwihariria it's just awkward. Thank you. Ni magitire constitution de provide no ni ndu wakorirwo kiuma kuma kuria kwi wathani wa Uhuru na iciro urari igoti-ini wa kana masieza ni mafatie na igoti rigitikiria gwĩcia ni Society of Kenya matwarite magitetia magi challenge na nirio igoti riagitikirire Ruto athii na mbere no mari 23 na 23 nio ma challenge agwo koguo riu mokire kuma from 23 ninge to 50 ugakiona it's ni kizungu mkuti na tondu mako mari in short ni anini ya ministers ri ona matiai gukorwo me 23 ko tuna 22 ministers makai gukorwo me 22 o mundu na munini wake exactly
na rĩu ona tũngĩkĩongerera prime cabinet secretary gĩtĩ kĩngĩ nakĩo probably gĩtarĩ thĩinĩ wa constitution na gũkĩrĩ mũndũ wĩna kĩo thĩinĩ wa ofici rĩ ona matuĩka 23 ũkarora ũkona wage bill wĩyo ona wĩ in government na maina this is the risk that we are running uririkane ati President William Ruto campaign ni augite ni agakorwo agĩikũrũkia wage bill ya kĩrĩa the current expenditure ni ũndũ nikio ahote gũteithĩrĩria mũkenya ũrĩa wĩ harĩa thĩ na tikakorwo tũgĩkomba mũno but surprisingly that to compare former President Uhuru Kenyatta wage bill yake na to compare ya hĩndĩ ĩno ithiĩte igũrũ with 86 billion koguo kona mũkenya wa kawaida haha no gũthia arathia hinyĩrĩrĩkĩire na umenye mbia ici no ithuĩ tũgagĩbocwo kũrĩha tondũ angĩkorwo nĩ gũkombo cigakombo handũ rĩ ithuĩ to nginya o mũndũ akĩnyita itemi rĩake kana tax ciongererwo nĩkĩo mbia icio cioneke so tũgakorwo hau hena a lot of danger yeah. Okay, nende tũiria kuri gĩthiĩ na mbere na nĩ ndeto ciĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no mbere ya tũcokereirie reke nyambe ngũririkanie we ũragita nyũmba we wĩna mwako na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba reke ngwĩrĩre mabati matangĩgũconora nĩ kũrĩa gwa Penta Mabati Factory nĩ tondũ nĩ kambuni ĩhetwo nginya ngerenwa na ikaheo nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 it's the most preferred roof is applied in wa Kenya othe mena mabati maikiro kĩa igũrũ mena warranty mega 15 harĩ geji ya 28 warranty mega 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokana marangi matiganĩte mathondeka nginya ũraihu ũrĩa kwenda wa mahe gĩthimi nĩ tondũ wa kũrigĩrĩria gũtematemaga kana wastage na makũrehagĩrwo harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport kwa makĩria no ũkũmarĩria ũrabatara kũrĩha 50% deposit icio ingĩ makinya mabati gwaku na ũrĩ na installment kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mavati 3399 kana gwĩtũkĩra email sales@pentamabatifactory.co.ke aranĩria na Penta Mabati na ũhoro wĩgiĩ wakinya kwa Penta Mabati tugaga nyumba ni mabati na mabati ni Penta na Penta nigetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ tara gĩkinyaga handũ korio ĩkaĩ mathũka na ihenya atĩa rĩngĩrehe thĩna mena warrant no gũcokio nengerwo mangĩ tũthiĩ karatathi ka namba 5 ya kararia ũhoro wĩgiĩ thutha wa president gũkorwo makĩhĩtithia kana CS makĩhĩtithio kũrĩa thigiro-inĩ iregi imwe kwa imwe president akorirwo akĩerekera kũrĩa mwena wa Gĩthii na arĩ kũu Gĩthii nĩ arakorirwo akĩũria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga aramwĩrire njĩtĩkĩria ndute wĩra allow me to work Ruto tells Raila arakorirwo akĩra Raila Odinga atige gũtinda akĩrũrũngana ateanĩria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere stop protesting against the government na ũhe ihinda rĩa gũkorwo ngĩruta wĩra na nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩrĩrĩ Raila Odinga abatie gũkorwo akĩarĩra karata kana akĩarĩra ndama cia 2027 no ti kwambĩrĩria gũtinda agĩthiũrũrũka agĩtetia thirikari rĩu maũndũ maya no maũndũ ma ũteti tondũ onake the president nĩoĩ atĩ kwĩra the former prime minister atĩ atige gũtinda akĩrũrũngana magathĩti-inĩ kũmwĩra kũrĩa ũguo probably mĩcemanio-inĩ kiu ti kindu gigutiga gikumutikithia. We have been there before Maina. And it's so sorry that ino ni uyu niwe president wa kana uria akuona maundu maya makihappen. Na nindakwirire that maundu maya mathii uguo na mbere riu maandamano ni matwikite marithiagwo thiko igire na no ukuririkana riria twari na machozi Monday na tiagasi aga Friday. Maundu macio mothe we saw the culmination ya maundu macio mothe ni tondu bururi uyu ndungihota gukura ndiraiguire nginya deputy president akiuga ati ni turaruzire 2 billion na bururi uyu ndungihota gukura riria kwina maandamano marathie na mbere thiini wa barabara. Koguo ni president one tondu uyu ni muthirito wake wa hakuhi muno tondu makiri ODM hamwe mari Pentagon hamwe uyu ni muthirito wake wa hakuhi muno. Koguo maikare thi mamenye uria ithuĩ tukuona thayo ni tondu ithuĩ bata witu na bata wa Mukenya ni thayo ahote gukorwo agithi kuruta wira wake na the high cost of living ikorwe gishuka kidogo. So ni find a way ni moyaine wega ni moyaine wega ona tu 7 Mario hamwe very good koguo ona ni maina wariko ona ndari Nairobi no akene na niĩ ndaiguire ũru mũno makĩria no tũtikwenda gũcoka kũ tondu hindi ndari mwana biashara
na no ndagithia riu ndi ngari-inĩ riu tukĩigua ũrĩa maũndũ magĩthiaga na mbere na no tuge andũ nĩ moyaine wega gũkĩra ũrĩa ona tũmoĩ akĩrĩ nĩ Maina to be honest ũngĩririkana wega the now current president was very instrumental in forming of ODM ona ũngĩririkana atĩ nginya nĩkĩo metĩkĩre tondũ tũtigũgĩcoka kũu 2007 na maũndũ macio mothe no ũririkane maũndũ marĩa mekĩkire nĩkĩo gũtuĩke rĩu the right honorable Raila Odinga nĩ agũkorwo agĩtuĩka prime minister na no ũririkane itemi rĩrĩa the current president anyitire na maũndũ marĩa macũngĩrĩro marĩa macokire ku happen na andũ magĩtwarwo ICC na tũgĩkiuga nĩ twarekanĩra na maũndũ macio nĩ mahora koguo aya nĩ andũ moyaine nĩ matige gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ithuĩ marahinga maitho no andũ aya moyaine kuma tene kuma mĩaka ĩyo ya tene ya kanu these are Moi boys so nĩ maikare thĩ maiguane nĩ mamenye nĩkĩ nĩ maranĩrie eni o kĩrĩa o ũrĩa gwatarie no taguo gũtari noguo kũhana nĩ kũmuaga ũguo nĩ kanitha ũrĩa o ũrĩa gwatarie tene nĩ ũyũ witũ wa independent oikaria ũcio nĩguo warĩ kanitha wa mbere nĩ ũndũ wa gũkĩrehe wĩyathi ndũĩ no mageririe kanitha no yanyitire itemi and I'm very happy that nginya hĩndĩ ĩno no ĩrageria kũnyita itemi no njugi atĩrĩrĩ that reke kanitha ĩtũteithĩrĩrie na kũmenya ũma nĩ tondũ rĩrĩa ũma wamenyeka maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mahotaga gwĩtwara reke gũkorwo atĩ tũtiratwara no ũũ na niĩ njuge mostly arĩa especially the leaders the clergy arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ maikare thĩ mone ũrĩa magũteithĩrĩria nginya atongoria nĩ tondũ handshake ĩno when it happens tondũ we have been here Maina before na history is very faithful this thing no it's just a matter of time wone handshake yahũrwo harĩa mũrango wa Harambee House na ithuĩ tũkorwo nĩ tuorĩra so twĩyũria atĩrĩrĩ handshake ĩno ĩngĩkoka rĩ ithuĩ ta kĩrĩma tũgakorwo thank you karatathi kwa namba 5 ũngĩikũrũka harĩa thĩ kuona atĩ Kenya Kwanza nĩ marabanga gũkorwo marĩ na goons iria igũkorwo igakorwo ikiagagia mĩrũrũngano mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga niwe ũraheana mateta maya akiuga atĩ kũrĩ na mũcemanio wĩrĩga gũkorwo ũgĩcemanio kũrĩa mwena wa Keren nĩ atongoria a Kenya Kwanza mena itanya rĩa gũkorwo magĩetha nyanake iria igakorwo ikigeria kũng'ethanĩra na rũrũngani mũthenya wa Jumatatũ aroiga atĩ arĩ na riboti nginyanĩru atĩ hwaĩ-inĩ wa Jumaine hĩndĩ thutha wa mĩrũrũngano ya Monday aroiga nĩ kwĩna mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na andũ aroiga nĩ andũ anene thirikari-inĩ in fact yona ũngĩthiĩ na mbere ororere he has mentioned some of these people na tondũ tithuĩ twakĩmagweta ona ithuĩ no kuga we don't have the authenticity of this information no nĩ agwetetie akauga atĩ the deputy president honorable Rigathi wa Gachagua honorable Ndindi Nyoro na honorable Icũng'wa nĩ makoretwo makĩhold meetings icio rĩa makahota gũkaunta nyamũ icio ngauga this is information ĩkĩrĩirwo mũkonde no Maina kamũhũthia nĩko gaikũrũkagia mwatũ na no ũririkane kwĩ hĩndĩ sometime back the former governor wa Nairobi Mike Sonko aumĩrĩte akauga atĩ nĩ anyitire itemi rĩa maũndũ ta maya hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa macinaga ngari makoya video na magatũma kũndũ magacihana cituĩke ũru so when the right honorable Raila Odinga arauga maũndũ maya I get very scared tondũ maya nĩ maũndũ mangĩthiĩ south very fast nyanake ngiri ĩmwe cingĩgũithio haha taũni if that information is true atĩ gũkambiriana na andũ nĩ mbara ĩkuoneka ĩmwe nene mũno so tũtingĩenda gũkinya haha reke ũhoro ũyũ ũroranwo naguo nĩ honge iria ciĩkuo nĩkĩo makĩmenye atĩ maũndũ maya matigagĩtigwo handũ mangĩthiĩ bũrũri ũyũ ũtuĩke ungovernable na ndingĩenda ona hanini tũcoke harĩa twarĩ 2007-2008 tondũ ũngĩrora ũrĩa tũthiĩte nĩho tũrorete tata kũngĩgĩa na tarĩu nĩ tuonete 2017 nĩ kwarĩ thutha wa maũndũ gũkorwo magĩthũka makĩria nĩ kwagire na andũ meitaga Nairobi Business Community Nairobi Business Community na makĩambia kwarũka nĩgetha makorwo makĩgitĩra indo cia gũthũkagio gũkũ Nairobi nĩ ũrĩa maũndũ mahanĩte hĩndĩ ĩyo noguo kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ handũ ha kũhũthĩra nyanake kaba thirikari ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yagitĩra indo cia mũkenya nĩma nĩ tondũ tũmĩra bara nawe tũikarĩrie mahiga nĩ atĩ ũmwe witũ no wakũumia na thirikari ĩkuo ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra tondũ niĩ nawe twahota gũkorwo
tutirona the line that how far are we supposed to go. No atongoria aya ndirakwira Maina riria me iguru wa ngari icio ciao, they know how far this thing can go. Ni moi tondu na 207 208 andu ngiri na kindu magigakinya gukua ati nikio twaraniria ri. That was a very sad thing. Iyo ni mnyamo yagireire kuoneka tondu riria andu igana rimwe makua riu turorete magana meri na mutiraraniria. What do you expect? Andu no kwenderia makwenderia kuragana tondu no marenderia gucemania street ine ici. Koguo reke tutiga solve tutikarehe violence itukane na violence yenge gutuike ati maundu macio no mathuke na tondu I believe andu aria kuratuika nio makoretwo mena meeting ici me thiini wa government ire let them use the police make make sure ati gutire mundu wathukangia kindu kia mundu ni tondu ona mirurungano riria ikiritwo thiini wa constitution ni gukoretwo ugikirwo your right should not infringe on another person's right. Ndugikorwo ati tondu we ni urenda kururungana umuthi Maina urie macungwa makwa bure aca atingikoteka uguo tukunyitana macati gukurehe thina tondu uri ngugitwaria ciana ki exactly eni koguo aria mararurungana mamenye no tio ene bururi exactly ni mathie turonete kure South Africa demonstration very peaceful na gutiri kindu kiene kirahutirie koguo no twende onare makururungana maheo gitiri wa kuigana nao matigirire ati gutiri ndu cia muingi iguthukangia exactly ni tondu that is what is enshrined in our constitution na riria picketing ikiritwo thiini wa constitution mundu uria wamekirire amionire in that angle ati ndugakorwo ati wathi kururungana na ni ukuite siraha ati twathi kururungana na Maina ni ukuite ruhiu ati na no urauga twi peaceful demonstration. In fact constitution yathire na mbere ginya ikidefine what a weapon should be na ikiuga ginya ihiga gukua ihiga ati wi mururungano ine that is a weapon. So reke andu aria mareka mirurungano eno they do it in the confines of the constitution nikio gutigagikorwo ati kwi mundu ukulose their life na it's so sad that mururungano ucio wa Monday ni watumire to lose a comrade kuria Maseno University etagwo comrade William. So ukona ti maundu megona hanini riria twa lose mundu tocio so promising ati twakinya handu ati ni twa mu lose ni undu wa maundu tungiraikarire thi tuiguithanirie niwega kurigiriria tuhutie gaka kana mba ithatu ni undu andu aria mahuthagira social media yes ni tondu no uthukumenio tari o itherwo ro uguo na turakirwo social media thiini wa bururi wa Kenya riu andu muno mamihuthagira tari ya entertainment na gugikeep busy no ni ati mundu no akorwo akiani kana agithondeka mbeca turerwo ati many people have been pocketing millions annually kana oro mwaka makaino kana mamilioni ma mbeca na twaitarĩrio horo wigia jamba cia haha na kana andu me haha aria makoretwo aringi makihuthira social media kuria no uhuthire YouTube no uhuthire TikTok Facebook na mundu agakorwo akionirwo kanyamwa kaino kanako tondu ungitara mumenya riu maundu ni mathiete we are going into what we are calling the digital era na ngiugo ni njui that tondu tukiri nginya na jamba citu iria turakiona cithondekete kanyamu kuhetukira social media riu ta hwa turari na mundu witagwo the Pluto uyu sanitizer gado na kijana iria itagwo Mkabugi na ugakiona icio ni jamba citu cia guku mountain na irageria ginya gugicoka na thutha kunyitirira aria me thiini wa ma university na maundu ta macio guo. But what I would say ni ati social media arehire thina tondu we all think that ne kindu Maina twaingira ngari andu othe me thimu-ini thiko icio na gutire mundu ugeithagio ria maundu macio ma socializing ni mathirire we socialize with people on social media gugagikorwo riu reke mundu akimenya ati no yonere kanyamu no yonere kanyamu and the evidence is there because kwina andu magitomboete ni undu wa maundu ta macio go ihũthĩrwo wega na ugithukume wone kindu nayo karatathi kana namba 9 ni tondu wa githomo ni kuo muri neki iratuika yo niyo endagia igeranio niyo endagia igeranio kwi mathukuru ona aciaritwo makiguragirwo ku na ni kuri na uthuthuria ukoretwo githie na mbere wa mathukuru mana kuria mwena wa Githii na kuratuika ni kiaiyirwo yes ono ngiririkana riria ndokite haha ndaugire hau Githii no nginya tungirora ni tondu rita riu ringi mutingetuonia some results na rita riri mukorwo ati muma from nowhere aca
githomo gitithiaga uguo you can't just drastically rise from the ashes nitutirakireka no korwo kwina kiria egai arutani egai no the entire region na ni isolated case no nginya ikare kirora naguo nayo and I'm so scared kuigua story ta ici tondu ungiririkana before the president Uhuru Muigai Kenyatta okite maundu maya mari very rampant na riria ingiriria kiuga ihi no nginya maundu maya some of them tunine and some of the things ciatumire nginya mundu ta Matiang'i akarehwo thiini wa Ministry of Education tondu no uririkane we abeti ari mundu wa information ni undu wa kurorana na maundu ta maya na agiuka make sure ni athondeka systems foolproof cia ku make sure ati kigeranio giki gitiraigirwo o uririkane hindi yo acagurwo gutuika minister wa education nirio agatwari na is Kenya ngima ciari anga 164 ni tondu uria kinyamu giki kiarieritwo na nui hau niho hega tondu reke mundu ahetukio ni undu wa ugi urie naguo no ndungikorwo ati hau haha niho ngukwiraga kanyoni karia kena connection riu imagine maina twathi guikarira nawe kigeranio we oraire nakio nie ni hindi ndirakiona riria turaikarira nona tutingikorwo on a different tutingikorwo on the same level the playing field is not level na niho hau ukoraga student acio mathie thiini wa ma university moyaga kothi iria ndito engineering medicine na andu acio magithi mwaka wa mbere wa keri ukaigua ni matikana nakio koguo tugakorwo ni ku waste chance ya mundu probably ungiraheirwo chance iyo athie athome na ariki reke uhoro uyu urora naguo tondu it's so scared na mundu ha minister rutire bururi wothe ndagagithukirutire mundu tondu ukiririkane bado minister wa education wa hindi no na hau ni kwa thome tutikwenda kwaria muno no ni twenda uhoro uyu urora naguo ndogirora ngethetia Daily Nation ya bunge ni mamucamonete ni tondu wa uici wa kigeranio thiini wa ngatheti ya Daily Nation ni tuguthuke ho no rivotio no mione back page ni ukona rivotio amigie macogu gukorwa kiuria kinyia mbere ya kamiti ya bunge igi githomo na nigetha korwa gicokia ciuria iguru rigie uici wa kigeranio na tuniro hu thiini wa ngatheti ya Daily Nation ni rona andu maretwo hardliners ni andu ni aria makona mirugamo mikari muno makiria egie ni atia kwagirwo gukorwo githie na mbere na muno makiri ni tondu wa Raila Odinga na William Ruto ni tondu wa mirurungano iri rathie na mbere na ngona mundu gwitwo Senate Majority Leader Aaron Cheriot ena murugamo mukari muno mahakire roiga atiriri ati miarino yathie na mbere ri ati ona ciana cia thukuru cia KCSE irerurungana igathie kauga ni ciarega kigeranio kiu gitiuma kiega ni metekerio mathi university ya mekwenda ni metekerio mathie kuria ma probably mundu arakiendaga ku join anyway probably that was said in a light note no these headliners gwiciria andu aya nio maratuma tutigakorwo tugikinyaniria thayo uria tungienda thiini wa country tondu aya nio mara advise mundu mwena uyu na the right honorable prime minister former prime minister ena andu ake mwena uria ungi na no maramwira uguo ndugetikire kwaria na mundu na riu ta thaa ici ni ndironete a call from the clergy ikimera rekei maikare thi maranirie on the same deputy president thiini wa call arawiga atiriri turenda kwira makanitha na atungatiri ni twamuigua na ni tumutiite muno no niki kiratuma mutwire ati tugie na miario na mundu uria toy ni kuturutira mikana we are telling the clergy please tiga iguturia tuikare thi na mundu uratu blackmail riu no akiona riu riria turacaria thayo na ni kuri some voices irakuheherera igakwira ntuthie bara ndoi mutongoria thaigi atwikaga confused ni undu wa those voices iria cirauma na kou thutha some of these people they are very clear minded but to story to uraigua na kou thutha andu aku magikwira aca ni tuthie na ungiririkana nikio wonire the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta atiga andu othe nja ungiririkana story ni cieritwo riria a explainaga uria makinyanirie magioka handshake ati ni mathiaga nginya magaikara kwa the former prime minister matakwaraniria ndagika 30 maroranite because they need to sort this thing out themselves hatari na mundu ungi urakwira na kuuja atiriri ni tuthie bara kana tutigatige gwika uguo tureka so headliners aya gwiciria nio maratuma tutigakinya haria twagirire gukorwo tugikinya na probably gukorwo na dialogue andu magikare thi maiguithanirie
aya president niwe wina ruhio koguo kwahea niwe tukuria na kwagira nowe tukuhurira ruhi ngatheti ya The Standard tukinikiriria ni ndaka taigiri uguo okay heno horo igie William Ruto arethwo gukorwa akihura cega magoti na nigetha akorwo akigena kindu gigwitwo bloated government ni twakorwo tukiria ndeto iyo no na ndeto igore turore ihare karatathi kana bainya Chiroba no horo igie media ni tondu ciama cia gutetera ihoto cia umundu riu niciukirite na njira ndito muno makiria na professionals kana ikundi cia athomi matiganite kuria riu marutite mukana wa miario ya mundu gwitwo Chiroba yegemainie na gukorwa kiuga ati media ithathatu igwetetwo na ira kuratuika na ira korirwo ikia kurumirira watho rio kiagireirwo wigie makimemerekia cigie mirurungano iri rathiaga na mbere ngona Citizen TV, NTV, K24, KBC TV 47 na Ebro TV ni irimwe ciria irakorirwo ikigwetwo igituika ni irakorirwo ikiagarara kindu gigwetwo programming code no horo cio ukamenererio muno ni from different quarters ni tondu no uririkane andu aingi ni marauga hindi iria ya wathani wako igioterwo andu matiendaga kuonio maundu uria marathi na mbere na you see the media exist nikio maina tukamenya de na ikuru ngamenya uria kuhana Nairobi uria we Nairobi akamenya uria kuhana Mombasa. That is the work of the media. So if we gag them and though events ici tio mara propagate it's just events unfolding na marake ni kumenyithia mwiroreri na muthikiriria wao. So horo cio kamenererio muno ni tondu this is seen as a move ya ku blackmail even the media tuike ati riu iri reportaga something kuringana na uria government irenda na ngakihoya president ndagathi mwena ucio ni tondu ni gutuikite ati the former president Ngai akimuhurukie handu hega president Moi this was one of the tactics agitumirire guikara in power for so long gukihope ti hoto hau turorete yeah. Thank you. No gamuno makiria twinikireria hau na kaza kana baithano no ukagwetio kihinga no kuhe abunge ni amware matarari ha help ni help defaulters na niguo makiria go mbeca nyingi kurathiuka ni amware makoretwo makiriga kuriha mbeca iria andu makiria ya students aureke riu ndimaririe muheshimiwa tafadhali riha nikio ucio ungi wi hau thutha ucio ungi wi first year aria maraingira second year mone kindu gia kuhewo ungia kuriha muti utatiga ndakoraga koguo ndiramuhoya na gitio muno reke turihe nikio tuhote gukorwo tukihotithia acio angi guteithika na ngombo eno yes thiena na tigwo naega citigiragia nana ngiuga horo maina ni ndirona page ya ito ya mkusa kuri uguo andu maranjira ngugeithie koguo reke tu ndimahetukire ndagika imwe tu maina no ndaga kumageithia ndahota kurutururwo office hena mundu witagwo Alex Muriithi Brian Mtevu niwe president wa kuria JKUAT hena Harriet Shiko Faith Kariuki Tamia Wangui senior council Karanja Dr Washira Leila Shiko na ngicokerie aheshimiwa eri akuria Murang'a ngatho ni tondu ni makoretwo magitunyitirira maundu ma youth leadership this is Mheshimiwa Gicofe na Mheshimiwa Bernard Roiro mari kuri uguo na ngigicokeria athuri aratakwa eri me kuri uguo JKUAT manyitagirira andu aitu metagwo Waweru na Thiongo na oho ngeithirie muthuri weho wa bata muno witagwo Kamau wa Muriithi ndimwire mutindie thayo acio marugamirire aciangi othe Ngai wa muoyo mwende Ngai njega asante thank you so much my no muno makiria ni Faris Jen no atuma na kethaini wa ikire karia njuke muhungairwo nigetha turuge kayo karu riri tukorwo tugikiarania na atongoria matiganite kuma kuria macinani kana MCAs aria matukuhiririe muno makirigururirie mathina maria macemanagia namo na haria makinyite guka ni mirutire ya wira uria rutungiuga ni mainikiriirie mieri 6 miega ni atia hihi marikitie gwika twikirie na nigetha tugicokereria no tuguka na ndeto nyingi twina DJ na Nonsizia handi tondu muthenya kwivariza Friday ni muthenya wa kuria rwimbo etha twaraba ni turacoka Orerorera Kameme TV. Education is changing for the better.